Mũthenya wa Jumaa tarĩki 19 rĩrĩa mũkana wa thikũ 14 wa thibitarĩ kĩũmbe wakinyanagĩra wa kuga nĩ mekũrũgamia ũrigiti rungu rwa mũbango wa thirikari wa SHA. Thirikari mwena ũngĩ yarĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mũbango wa kũrĩhĩra Akenya mirioni 2.2 arĩa matarĩ na ũhoti kandi cia SHA. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩaterebagwo nĩ President Ruto thingira-inĩ wa Iregi, Akenya aya matarĩ na ũhoti makĩrĩrwo atĩ makĩhũthĩra kandi ici cia SHA no methe ũrigiti thibitarĩ-inĩ o yothe ya thirikari ona kana kĩũmbe. Huu mradi wa SHA sponsorship program, wewe kama Mkenya, Kenya wa mbalimbali kwa uwezo mbalimbali, utaweza kuingia hata hospitali ya Aga Khan ufanyiwe check. Kulikuwa na hospitali ambaye mwananchi wa kawaida hawezi kwenda pale kwa sababu gharama ya hiyo hospitali haikuweza, haingewezekana kwa Mkenya kulipa. Lakini leo ukitoka hapa unaweza kwenda Aga Khan, upige foleni, utakutana na waziri pia anapiga foleni, utapiga foleni na yeye, ndio utakutana na wale wadosi wengine wa pale Nairobi Hospital. No kĩranĩro gĩkĩ kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 21 kĩaga gũikara kĩrĩ o kĩranĩro tu, amu thibitarĩ kĩũmbe rungu rwa ngwatanĩro ya Rufa citigakorwo ikĩheana ũrigiti rungu rwa SHA. So beginning the 19th of September, unless SHA takes decisive steps to address the following issues, we will have reached the limit of our credit. We are willing to extend credit for the next 14 days, but that is all that the hospitals in this country have left. Ikinya rĩrĩ rĩerekeirio kũhinyĩrĩria thirikari kũrĩha thibitarĩ ici kĩũmbe thirĩ wa SHA ũrĩa marauga gũkinya mweri wa kanana harĩ birioni 93 thirikari yarĩhĩte birioni 53 tu. We already have cumulative debt 76 billion. By the end of year, that amount of debt could be almost 90 billion. We can't keep going. Where will the money come from? Even SHA itself, by the end of October, maximum they will collect 75 billion. Ngwatanĩro ya Rufa no ĩrenda thirikari ĩrĩhe mathirĩ marĩa marĩ ma NHIF, makiuga nĩ mathararĩtie ũtungata thibitarĩ-inĩ nini 2600. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thibitarĩ kĩũmbe igũkorwo ikĩgomera kũheana ũrigiti rungu rwa SHA, kuona kũrĩ tarĩki 23 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ makinyanĩirie mũkana o ta ũyũ igũrũ rĩa ngucanio ya thirĩ wa ciringi birioni 20 kũrĩa thirikari yaugaga thirĩ ũrĩa ĩrĩ naguo wao nĩ birioni 9 tu, na meheririe mũkana ũyũ tarĩki 6 mweri wa gatatũ President athana gĩcunjĩ gĩa thirĩ ũcio kĩrĩhwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.